Rũĩ-inĩ rwa Mũkengeria nĩkuo aikari a itũra rĩa Ndugai kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekũnganĩte thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 6 ũthinĩkanĩtio mahiga-inĩ ma rũĩ rũrũ. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, Keenan Mũirũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa PP2 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mary Immaculate Kangaita aragire kuonekana mũciĩ mathaa-inĩ ma hwainĩ wa ira na marambĩrĩria kũmwetha. Na ithuĩ tũranjĩrĩirie operation ĩno hwaĩ mathaa ma thaa 3 nĩo ndĩrakinyire mũciĩ, ndĩrakora mwana nĩ aretho, tũraumĩra barabara tũrathiũrũrũka o tũkĩethaga mwana na tũratura kĩndũ nginya thaa 4 cia ũtukũ mbura ĩraturagĩra nja, na thutha ũcio tũrerana tũkome tũrokanĩre kĩroko. Twarokanĩra kĩroko twera nyina wa mwana athiĩ akariboti kũrĩa gĩcagi kũrĩa kĩa Wakara nĩgetha tuone kana thigari nĩgũtũteithĩrĩria. Ũmũthĩ kĩroko mũndũ atiganĩirie maũndũ make, twoka kwetha mwana nĩrĩa acoka onekana rũĩ rũrũ rwa Mũkengeria mũku. Ũtukũ wothe magĩetha mwana ũyũ, no mathaa-inĩ ma kĩroko hakuhĩ na rũĩ rũrũ matũngirwo nĩ iratũ ciake na rũĩ-inĩ makora mwĩrĩ wake. Nĩkanaga kazini yakwa na rĩrĩa ndĩrathiaga center ndĩrigagua mũkayo 6 baadaye tuma center nĩrĩo ndĩracokire ndĩrigua atĩ mwana nĩ aretho, nĩo tũrumire ithuothe mũciĩ na andũ a itũra tũrathiĩ tũramwetha tũramwaga. Aikari aya magĩkwa mwana ũyũ aroragirwo na mwĩrĩ wake ũracoka gũtiganio rũĩ-inĩ, makiuga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ maraiguĩte mbu no matinamenya nĩkĩ kĩrathiaga na mbere. Rĩu ithuĩ ta aikari a Ndugai nĩ tũramaka mũno tũkarigwo maũndũ aya maroneka atĩa, na ithuĩ kuma gũciarwo gwitũ kana tũtirĩ tũigua maũndũ ta aya, na nĩ tũrarigwo nĩ ndũ aratũmire acagũre mwana mũgeni, tondũ mwana ũcio ndaikarĩte gũkũ mũno na tiguo andũ aingĩ mamũĩ. Ũguo no twende kũmenya nĩ ndũ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwana. Magĩkũmithia gĩko gĩkĩ, aikari maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mwana mũnini akĩgerwo ngero ĩno rĩrĩa agĩrĩire kũingĩra thukuru-inĩ mũthĩ wa rũciũ, makĩenda maabitha borithi gwĩka mĩtũkĩ ũthuthuria. Niĩ no njugire thirikari ĩkĩrĩre at least he ciana citũ ũgitĩri na njĩra ĩrĩa mũno ingiuga, tondũ ciana citũ iracoka gũthiĩ cukuru thinacara na nduma, at least kono ma adjust mathaa ciana citũ igathiaga ikĩonaga. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩtũkorirwo bara twendagire site thĩinĩ wa center itũ, tweciria tũke twĩke operation, twarĩkia kũringana gũkũ twoka twakinya bara rũĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rũĩ-inĩ rwa Mũkengeria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.